Okay. Twathika ithu turi athiki. Uyu ni mwana wakwa na ni ajiaga muno muhothi kwa hothwo akaiya agicoka oka kanitha nikuo onire Asha akehikania. Ari o mwega maciringi mau nimo matuturitie. Mundu wothe urari committee ni ya Nairobi rugama na iguru. Committee ni ya Nairobi ukai haha with a lot of respect na tukarege guka. We waikara the hau tahutirie muiritu cio na njuiri tahana andu aria angi. Ukai nyothe haha committee yothe ya Nairobi ukai haha ko gitaru ungire haha. I just want to recognize you tondu murarutire wira mwega muno na Ngai ni akumurathima na mwike wega. Andu ani merutire horo wa kuri haha maici na twina cioro iria cia gukua eko Aca gutiri mundu rageithania so eha oria muthuri ucio Mwangi wa Valentine Mwangi ukai haha na Mwangi uke ukitwiraga kana cioro ni wikirire ticio tondu turahete wira ucio na mucie andu angi tuguikara hau mbere ya kanitha. Cioro ni ciukire Mwangi? Cioro ni njega ci mwena uriku? Ci mwena uyu. Cioro icio mwathie kiria tuikaga twikiraga thiini gititigagwo guku ni tuthie nikio tuhuthiraga mihandire-ini ya indo na guku gwitu uguo no ti nyanya. Andu aya tamahura ikaroheni kamwe. Thank you very much. I respect you so much guys. Thank you. Muthuri ni twa muthumbura muno ugwitwa Magua tono urari coordinator mena Kajimi na matina ngia mirutire-ini ya bia ni maratuheire mbeca wega na twahota nginya gukombora indo ta ici cia goro na kuriha bloggers othe aya ni arihe muhitie mwandike kaundu gakwa koru inywe mathiko mangi mutigoka to mutire andu muthiaga ngirova thiko na andu aya pastor angigate receive asirika magoaga na aya matiguaga ni bloggers cia mathamu ni ciana ciakwa ni ndiciendete itikirai na gitio kinene ikarai thi Kajim ndatigia andu amwe tu committee yothe iria irakoragwo guku mucie ukai haha mutongoretio ni Ruka no waina kiria marebe aina ruriko Kebebe ni ituge ni ituge Ruka dainaga kebebe no runero muno committee no muri aige please ukai tu nigetha ndimuri organize muigue muriega ithawanganga hiuha ukai nyothe andu a Nairobi mumenye kiria giothe mukuona giguku githondeketwo ni andu aya na kurugamirira na ni andu a bata muno na riria kurugamite haria secretary okire anjuritie turajia thaa cigana koguo ni mundu wina undu wike atia wagirire ithuothe twi guku undu ni uragirira Ngai akurathime onawe my brother ni father ni brother Ngai witu aromurathima na mwike wega muri andu avata ikarai thi. Andu a mwisho aria go introduce haha ni aria marari aguri kuria Nairobi. Niki taruru wa murathikio niki turaugite no muhaka tumariko organize tondu tukirikia kamiti ni maraguraga wega biu makagura cai na mandathi. Father kuzirora andu ayothe atine jiba kona muoyo tondu Biblia yugaga gukena ni mundu ria wiciragia wega ngoro tondu ni akona Ngai. Riu inyu murecia ni kugurirwo njohi ona manginywa njohi ri nie bishop ndina makanitha 56 ri kweli no nyuanire nao ile to nyuire ndihithite aya undu wa mwisho nigetha negere Kajim andu a Nairobi aria othe tugukite kumana Nairobi murari kana tukwibangite ni ngwenda gwita kahura haha kahuroka
you will be my last guy. Kahura nä atwä te wega muno, na Kahura rä rä a oka gå ona nginya iteta cia nyihia nä etie ite 300 auga tuongererwo ite 300. Koguo rä rä a batharä rå gama haha arä rå gama andå othe maikarä te thä wega. Andå arä a mwä mwena å rä a harä a hena itä problem ä rä a harä nä riåa hena itä. Kahura nä atuongerera ite 300 andå a Nairobi å rä a twä kaga Karuheni ya na twauma haha twathika mwä rä tondå tå rathika mwä rä haha thutha wa kä nyåmba gä kä hau å guo kuma harä a tå raingä rä ra å guo rä å thiä 100 meters guoko gå kå nä ho andå a Nairobi tå rathi kå bunjä ra kamä na nä tå rerä te hunja oke na tå maä tå indo tå nini å guo na o gatata tå tirekate må no gatata å guo tå kå hurå ka hau na nä ha må thuri å yå na må thuri å nä arå gamä te na rå a må no na nä å ranyandä ka wä ra tondå nä ndärabutire kå rä a ndä rarä kwa Hodari Homes rä u ndä rä endagia mä gå nda yake nengera deposit tiga gå tinda å kä hitha andå a nä moä nä å rä mbia Kajim å ka å njä re ndore M-Pesa. Thank you. Ngai amå rathime na mwä ke wega tå tirä kå rå tå rathiä må menye mathiko nä gå cokia tä ri koguo tå rä ehera haha twacokia tä ri. Thank you Kajim tondå mbå ri noru ndä thä njagwo ta mbå ri hä nju mä thä njä re ya mbå ri icio cierä nä rä kä rä a koguo tå thi tå kä educatanaga å kani educate ngakå educate and God bless you my son, I love you. Very well. Nä hinya må no kwä ra må ndå rå me å I love you too, koguo nä I respect you. Kiugo kiugo kiuma nä kä ritå må no jamani we no hote aritå. Thank you må no chairman na committee. Sir James itaneta aini just 1 minute kwä na arata family no nä nene må no na no njigue å ru må no tå ngä akå recognize arata brothers and sisters gå ndä kåhana gä tä o kä nene må no family ya Mike ukai haha nä getha nginya andå mamå menye itaneta aini Luka our sister itugä family yothe brothers and sisters Mike nä getha ndä kä ma introduce na kwä na arata ao nä wega kå recognize atä rä u kwä na timu nene må no ya Thika å ndå gå kå rä na timu nene må no ya andå tå thomaga nao kanitha CCI koguo o må ndå ageithania akera arata ake marå game nä getha tå kahota kå må recognize na tå kwanjia na å rä a må kå rå. Okay, mwathani agocwo. Bwana asifiwe. No mamukiria. Na niĩ njĩtagwo Lucas, nĩ niĩ mũkũrũ wa rũa. Na rĩu rũa no hanene nĩ kũngĩra, no rũa no kĩmenyeka no ũĩkaine. He mũini ũmwe wainaga, ndiũ kana nĩ Queen Jane kana no wainĩte rwĩmbo aigaga atĩrĩrĩ, kaba gũkorwo na mũndũ ũmwe thĩinĩ wa family. Ha, Luka no aiga Queen Jane. He mũini ũmwe wainĩte etagwo Roy Scheme. Asa, ona Queen Jane nĩ aigĩte atĩrĩrĩ, Queen Jane tahutia wa Queen Jane kana wanja he ũmwe waigaga atĩrĩrĩ, no wega mũndũ ũmwe wao makona mũndũ ũmwe wao wĩna igweta nĩgetha nao mageka atĩa makamenya he rwĩmbo ta rũu ũgwĩtwo he ũmwe wao wainĩte ũguo na niĩ nĩngenaga nĩ ũndũ wa rũa nĩ atũmagwo na ithuĩ twĩke atĩa tũmenyekere. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Haya, rĩu ndĩrenda rĩu rĩ arata aku makarũgama tũkama recognize mũndũ wothe ũkĩte nĩ ũndũ wakwa na ũrĩa tũthomaga kanitha na mũndũ ũrĩa ũngoniĩ eni ũguo ũrũgame mũrecognize mũndũ wothe wĩ haha nĩ ũndũ wakwa. Rũgamai nĩgetha rĩrĩ mũmĩrĩrie ngoro ĩno ya Luka twamũkire nĩ ũndũ wa Luka tiga kuoya guoko igũrũ rũgama tu we want to recognize. Rũgama tu no mũtumia wakwa ũcio warũgama harĩa ona kenda mũrecognize. Oh yes, God bless you. Thank you very much. Haya, no sio ungefuatete. Haya. Mwathani agocwo.
Ndoera igwo kuna igwo. Ni njĩtagwo Victoria Njeri. No nĩ baba. Arata a Victoria. Arata ake kana family yake simameni tu. We want to recognize you. We want to recognize you. We want to recognize you. Very good. Tuwapigie makofi tafadhali. Uguo nĩ wega nĩgetha kũmĩrĩria ngoro. Maitũ nĩ arenda kuuga o kiugo kĩmwe tu. Tumukumia Yesu Kristo. Ni mugatoreki. Na nĩngenagira gũkorwo ndĩ mũgatoreki. Rĩu niĩ nĩ niĩ mami wa Rũa. Rĩu nĩ mũkĩigua akiuga ngakĩanga. Agadoi, agamatoho, agaki. Jama ũrĩa ũinagĩrwo rĩ. Nĩ mwarĩ wa nyina na mũndũ ũyũ. Rĩu ũcio na Njeri. Oka eke moke mũmone. Arĩa makĩinagĩrwo. Arĩa makĩinagĩrwo oka. Taruona rĩu ni twĩ mũcemanio nĩ arauga maũndũ mangĩ. Ũyũ ndiramenya nĩkĩ kĩũru nake akaiga rĩu atĩ nĩ ta tũrathika baba rĩu ni ndiũka nĩ baba rĩu no tũrĩrie mũkũrũ. Ũyũ maũndũ ataramenya nĩ ũyũ ndiramenya. Ũka mũkũrũ. Tahutia. Ũrĩa wĩinagĩrwo nĩwe ũyũ. Rwĩmbo rũu. Wapiga kofi ya soso watoni. Rugama soso tata oya ngiri ĩno ndohoya kasi oya kasi gira kasi hare na era kasi gira oka so atuni ainuka muthi uraria nyama we oya ngiri ha oya newenge na ngiri ngi hare uguo andu acio othe wagweta rwimbo-ini oka ngiri ha ithe ndaiga mekore kuria cia muini ngiri haha nengi mukuru gira ngi haria ngiri ngi haria na ngiri ngi hau uguo nayo ngiri mwangi mune ne gucokeria ndaga gucokeria uni block ngiri ngi mune ngiri ngi iyo ngiri very good twara haria ngiri twara ngiri nie good twarira mukuru haria uguo haria uguo na ndugacokio na kiwe ruano na mukihano uguo nie very good ni maũndũ rũĩ rwega tafadhali very good haya na andũ arĩa ũkageithania na andũ arĩa makũrehete Emma haya tũthiĩ na mbere tuge njĩtagwo Ndomi Tuge na nĩ niĩ mũkũiguĩte ngũinaga hau kĩhembehembe na ngĩrĩkia kĩbungo kĩa mbere arata akwa marũgame kĩhembehembe gĩakwa
Kihembe hembe giakwa maendi ya sweet ndari imani nengwendete kihembe hembe giakwa kihembe hembe giakwa busubusu kiwendo tari yakwa sipesio gusu kiwendo andu akiwendo rugamai gwicia me hari uguo andu akiwendo rugamai arugamai tu nigetha muone aya ni wega atiriri akikorwo ukire ni undu wa itugiri rugama tu nigetha tukuri organize very good. Nema horo hero wega katimu hero ngide arutire retwo kiwendo ni na kihembe hembe hero ngiru retwo kiwendo utia wo iye kiwendo kiwendo kimurio kiwendo gisama wo iye kiwendo kiwendo kimurio wa gwithithi mukwo haya. Hello, habari zenu? Bwana Yesu asifiwe. Niĩ njĩtagwo Teresia Jama na nĩ niĩ nyumĩte rũa thutha, ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa, na nĩ ngenaga njugaga ta Paulo oigaga okohe ũndũ angĩtĩra nĩ kũiguithania na Jesu. Na ona niĩ ndĩ mũini nĩ kũrĩ itatitha ngĩtangatha nĩ nyinĩte a whole album ĩtagwo Mũrangĩri na ĩragwo torĩa mũrangĩria ũgagetereire gũkie ũguo noguo ngoro yakwa mwathani egwetereire torĩa mũrangĩria ũgagetereire gũkie ũguo noguo ngoro yakwa mwathani egwetereire. YouTube ni Terry Jamas. Wonderful. Mungu awabariki sana. Watu wako sasa. Ndina andu tofauti na no nyende kwanza ku recognize members from CCIT na ningetaka wasimame mahali wako tafadhali. Members wote wa CCIT and Thika. Ndeona Pastor Stan. Mnaweza wave. Ni wengi. Niko na wengine wa kijiji ya Landless wanaitwa Plainsview Ladies. Tafadhali msimame tuwaone. Plainsview Ladies netorogame. Ndio wale. And the last and not least, I have the St. Francis Girls 94 alumni. Tafadhali simameni wale wako hapo. Mungu awabariki sana. Asante. Ni wega kuga Jama ni orale secretary witu wa committee ya Nairobi. Tumpigie makofi tafadhali. Haya. Mheshimiwa wa Kenya, ngaithanie munene. Ni arathie bunge. Salimiana. Unaitwa nani? Ukigwa uarenda enda gutuika pastor kera ndu. Sorry. Dikiaririe Gikuyu. I want you to come. Excuse me. Come, you talk. Come, you say hi to the people. Lu taru ocio ikimwira uguo kehembe araina ati mundu agethithi mukwori ikimwira ati ana githungu. Your uncle sings song of good afternoon, everyone. Yes, I beg to use the Queen's language at this particular time. Yeah. Because my bosses are here. Yes. You understand what I'm saying, and they don't understand Kikuyu. Yeah. What I'm saying. Yes, I'm the last born, and so much ironical to be studying here as the tallest and also the youngest. Andregate na Kikuyu. Yes, ni muni ni kwa roa. No ndenda gutambura andu. My seniors are here. I'm a teacher. Ndirathomithia thukuru ya mwisho eno igegania na ni munini wa Babarua. Okay, so when you hear me talking in the Queen's language, I want to recognize my most senior counsel there, Mr. Nyanga, my head teacher. I don't know if I can give him 1 minute to just say hi, or it's a big thing, but he is here, and also the area National Union of Teachers representative, they are here, and my fellow teachers are there. So it's an honor. It's an honor to have them. Aria mutaraigwa Gikuyu na njira nguhi ni gutambura ndiratambura head teacher ati mu Gikuyu njaragia Gikuyu giothe
but I can also talk the whole England. Do you understand what I'm saying? Ogo mutige hokera cockroach mwana wanyu niguo. Ndi mundu muthomu muno makiri. Sasa. Aya, tohorela na friend Rwega. Now say hi to this congregation. Say hi. Hi. Okay, the guy. Hi, say hi. Hi. What's your name? Rani Kinsley. How old are you? 4 years old. Ni ule mutumia, no ira kwa kale family. Usia kai kania ri ngai mwana ni mwera akora ni. Damu igwira tha. Itana nene aini pio. Kuna marafiki wa Judy. Judy ni mtoto wa hapa.